Umuthi tukwimurika mathogora ma indo ndunyu-ini tugucera thoko ya makutano kaunti-ini ya Kirinyaga na thoko ya makutano kaunti-ini ya Embu. Tukwimurika thogora wa mbembe nyumu ikũnia rĩa kilo 90 thiini wa thoko ya makutano Kirinyaga cirendio ciringi 4,000 na ciringi 50. Makutano Embu cikendio ciringi 4,599. Ũgĩmbi ikũnia rĩa kilo 90 thoko-inĩ ya makutano Kirinyaga nĩ ciringi 15,000 na ciringi 300. Thoko-inĩ ya makutano Embu ũkendio ciringi 11,000 na ciringi 200. Mũhĩa ikũnia rĩa kilo 90 nĩ ciringi 5,400. Makutano ũkendio ciringi 5,000 na ciringi 200. Macungwa ikũnia rĩa kilo 90 thoko-inĩ ya makutano Kirinyaga nĩ ciringi 5,000 na ciringi 580. Makutano makendio ciringi 4,000 na ciringi 100. Mboco mũthemba wa Yellow Beans ikũnia rĩa kilo 90 cirendio ciringi 13,000 na ciringi 50. Nakuo makutano Embu cikendio ciringi 16,000. Thoroko ikũnia rĩa kilo 90 nĩ ciringi 9,630. Makutano Embu cikendio ciringi 12,000. Njũgũ karanga ikũnia rĩa kilo 110 nĩ ciringi 24,200. Nakuo makutano Embu cikendio ciringi 28,350. Ngwacĩ ikũnia rĩa kilo 90 nĩ ciringi 9,900. Makutano Embu cikendio ciringi 5,000. Waru ikũnia rĩa kilo 99 makutano Kirinyaga nĩ ciringi 2,250. Makutano Embu cikendio ciringi 1,700. Kabici kilo 126 Kirinyaga nĩ ciringi 3,150. Makutano Embu cikendio ciringi 2,800. Nyanya kireti ya kilo 64 Kirinyaga cirendio ciringi 2,880. Nakuo makutano Embu cikendio ciringi 6,000 na ciringi 400. Na macio nĩmo tũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.